Ya nyai basegede jwa kidagi sako elijo wa idrategi hemuduri etagwo David Kayo kiale kule kwa City of Ventures kule kali kwa UN asante sana na gele mandi na bena gutwatekera dume tutanagira we point to twigira we boto kule karodi view kiore ke to shoke thoko ine ya Kameme na tukuire timaita maigwira gwati othie thoko ushoke ukore indo ile cie thoko wewe shagulire uge okugura bia cigana na ono kerwo gweta bia cia thivio how low can you go eno ni thoko ya mwanya irakuhewe yathi ucio wothe na nikuwetete ro andu tondu tuthie thoko-ini na ndoiga ni nduthia njega muno ya wira TVS HLX 150 motorbike iyo ni irahingwo wendia wayo urahingwo thithu cia utuku no tondu thigukiri hena TV ya ndia kuiga igana ke ya inji 50 muthemba wa Von 4K Ultra HD TV ona wendia wayo urahingwo thithu cia utuku koguo no iraingire thoko-ini mbere ya thaa icio ukorwo ukiuga ukwenda kugura TV no mbeca cigana 4K Ultra HD ni ukona mundu ucio tegwa kutoro okone ngari iroka okona huria rugungu kaje kuhingura ndirisha okona ndauri nyumba kwaje kuro kwa maja kwanu na ngugo nini no inji 50 na kege almost so igana bane nyamo nene okona ndugata akore akathundu gathitu ukamiona ino ndugata no na smart TV ino ne TV da wekra apps ikona apps ona ni app ni kwa upload na save is on update apps yuko jina na nginya ngungu ngungu market Facebook na ile sio neno no ikoro yaku we opwedo o uge okwenda kumigura besa sigana thini wa thoko no wetete thogora wa the view na okogwetera haria happy bill number ya 77892 77892 no shiriki kuma 20 we ogwete thogora waku hau 77892 alright Kajei mwega Dina urugatone yes karibu sana ntokinya muthe gutima na jamu ndakana muno kumuona na iditago ayero motongi mujia waweru mujia no weta no kamtungi mujia no weta no ndegore tondu mugeithie mwakinya ni Alex wa jamii twagaitheka ni kuita ni muri kihanya mwakinya arauga mugithi wanyu ukoragwo hehega na ikondo ndu nakamucere kaundu kangiagira muno keragwo ni hega na ikondo gatukumenyithagia maundu maikae na guku guo ri Olu akanda kuregera kanitha-ini ngirigo ni maundu ma street gatukwira maundu maikae maundu thiku ici malakaskandax uguo malakaskandax ni malakaskandax thiku ici ndakiregire kuria cathedral no tongoragia giathi Friday oi haya muthene ndiratwaria muhunjia witu githi atagwo pastor Makagari riu ri actually njira ine ya Kikuyu guthii rimu kilomita na nuthu kuma Ramini ni kilomita 35 kuma CBD guku ni kundu gukurite na njira nene muno pet mall shelters magakunegereria broti ici thiini wa Baraka Estate Phase 2 na kia 50 by 100 ni ciringi 750 abonyiterere oguo ni gukana horo makiria no namba ya thimu ngigutika nayo ya pet mall shelters ni 0716 220 220 haya tukulewe Kajei Bueno
Kajei Salim Ukikera mbele
Kajei Salim Dora Tetere
Pesa nani wendo Wendo ndi muyo kule litima Idili wa bata kigunyo Wanyikirine Kigunyo gekwa Gesombo gekia kuruka Dike kwitaga misi zinama Wanu Ikaro mule diye Salim Ayuli Elirere yo Kuduga gire atakana Wenowe misi zinama Wanu Ikaro mule diye Salim Yeyo tumaga Ewa mote bai Kaiwa dio atue di bai
tugutura twi hamwe nginya tene no tugocio twari nawe bibi nendaire ilonde mbura twatigana nawe no ngĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na noke ndoka rĩu nguone rĩngĩ no tugocio twari nawe bibi nendaire ilonde mbura twatigana nawe no ngĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na noke ndoka rĩu nguone rĩngĩ nĩndandĩkĩire mũirĩtu marũa hĩndĩ ya ũhiki wakwa nĩmwĩroke tũkenanire twĩ hamwe na mũhiki akakĩrokwa gĩtũgeithia ngoro yakwa ĩhiũka mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki oka kĩrokwa gĩtũgeithia twĩ hamwe na mũhiki inama ngĩinama agĩita maithori ndarĩ watuna nĩ wandiga na ndũira ngwetereira wandiga atĩa wangĩnokena mũtua mũhiki wandiga atĩa wangĩnokena mũtua mũhiki twanire ũndũ nĩ ũkĩndiga airĩtu acio erĩ ciana wega no ndĩmahikie o ũrĩa gũgatuĩka Master Benima nĩaregire na ithuĩ tũkĩinũka na mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki mwanake konore mwega no indi maeni magu ndimokona magere tengero mahenirie mũirĩtu nĩ ũkũmũige na indi maheni magĩkinya mũthia mahenirie mũirĩtu nĩ ũkũmũige na indi maheni magĩkinya mũthia ndĩmokona magere tengero mahenirie mwanake nĩ ũkũmũigĩra no ĩndĩ maheni magĩkinya mũthia mahenirie mwanake nĩ ũkũmũigĩra no ĩndĩ maheni magĩkinya mũthia mũthuri konore mwega no ĩndĩ maheni magu ndĩmokona magere tengero mahenirie mwarumo nĩ ũkũmũgũranĩra no ĩndĩ maheni magĩkinya mũthia mahenirie mũrũguo nĩ ũkũmũgũranĩra no ĩndĩ maheni magĩkinya mũthia aliswa mwambaga tũrĩ mwega no ĩndĩ maheni maku ndĩmokona magere tengero wahenirie gatonya nĩ ũrĩthambaga no ĩndĩ maheni magĩkinya mũthia wahenirie gatonya nĩ ũrĩthambaga no ĩndĩ maheni magĩkinya mũthia Gatungi gaitũrĩ mwega no ĩndĩ maheni maku ndĩmokona magere tengero wahenirie Kajei nĩ ũgũthiĩ njimu no ĩndĩ maheni magĩkinya mũthia
wahenire Kajei nĩ gũthiĩ jimu no ĩndĩ maheni magĩkinya mũthia Gĩthiaga kuo kuoya video Manake okono nĩ mwega no ĩndĩ maheni maku nĩ makuna magerete ngero wahenire mũirĩtu nĩ ũkũmũhikia no ĩndĩ maheni magĩkinya mũthia wahenire mũirĩtu nĩ ũkũmũhikia no ĩndĩ maheni magĩkinya mũthia Maheni nĩmo makĩtanjĩra maheni magĩkũguna nagi maheni nĩmo makĩtanjĩra maheni magĩkũguna nagi Lekera kĩangiri kwarĩrĩria handũ Lekera matano kwandĩkithie handũ Lekera kĩangiri kwarĩrĩria handũ Lekera matano kwandĩkithie handũ Maheni nĩmo magĩtanjĩra Maheni magĩkũguna nagi Maheni nĩmo magĩtanjĩra Maheni magĩkũguna nagi Lekera kĩangiri kwarĩrĩria handũ Lekera matano kwandĩkithie handũ Lekera kĩangiri kwarĩrĩria handũ Lekera matano kwarĩrĩria handũ Maheni nĩmo magĩtanjĩra Maheni magĩkũguna nagi Maheni nĩmo magĩtanjĩra Maheni magĩkũguna nagi Ũkui nĩ mwandai wa mbũgĩ Mũhoragĩrwo kĩng'ora na ndangĩigua Okaga nyina kwametia rĩmũkuo Akorwo nĩwe cukari ndikũnyua Wegĩthiĩ tũcemanagĩrie bara Kĩndigwo nĩ kũrera ciana ciakwa Wendo nĩ turuti wa mũndũ ũmwe Athira ndikwĩrigĩrĩria rĩngĩ Wĩingĩra ng'orire na mburoni Kaĩnda gĩthembĩta ya njege Wĩrĩga kũnjĩra ng'irungu yakwa Atĩ nĩngũnũkagĩrĩria njohi Wegĩthiĩ tũcemanagĩria bara Kĩndigwo nĩ kũrera ciana ciakwa Wendo nĩ turuti wa mũndũ ũmwe Wathira ndikwĩrigĩrĩria rĩngĩ Yũmbea ona njĩra ng'irungu yakwa Ndendeirio nĩ Mauro producer Ndĩũĩ na tone twagĩa wabici Twanandĩire metũro kĩrabu-inĩ Wegĩthiĩ tũcemanagĩrie bara Kĩndigwo nĩ kũrera ciana ciakwa Wendo nĩ turuti wa mũndũ ũmwe Wathira ndikwĩrigĩrĩria rĩngĩ
ya vini na naile matoi Selina Vito anina na tevi Selina Vito anina na tevi Alakalia mono dalili kana Ugosia Selina demi koraga Pesa sia sukuru nene haga Ate Selina Vito anina na tevi Selina Vito anina na tevi Kau kiari tu Kevin. Kau lagi no kita ni dia aku boleh kau boleh kau. Ini. Okay. Jadi kau kau. Ya mau tu meh. Kiari kau Kau hati kiri dia mau koma komo. Kiari kau nak kanjira. Tapi mira hace que le diste te. Ate ta dimiti ate lo kongo gam. Mure yo ni yo. Ahora te digo de lo que de vire que tú duiti gam. Duiti gam. Pero yo que ana vea pet mall shelters. Marango itera brote si hado hega mono hado akwe mono como CBD project no nivel to para kai state first 2. Kodo kwega godaka kohole rulenga lenga ne digio genere ya kikuigo di ere muro actually o kie pehari ya ke kabro to ke kamago lu nahau ne kilomita na do kuma na mine ne kilomita ke do meno bota tunai da no kuma na do CBD go ne kodo matore ke te wega makeja mai ma boho o gitene